Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanire na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai na nĩmo twĩtaga rwĩga rwa mana rũrĩa tũrĩanagĩra o mũthenya nĩgetha tũkomĩrĩrio, tũgekĩrwo hinya, tũgatuĩka kũhũrwo njeki na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ngoro citũ iturwo kana ciage hinya, maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũrwo nĩ hinya kana twagage tũgĩthiĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, no thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tuonaga mwĩhoko. Tuombirwo na kiugo kĩa Ngai, tũtũragio nĩ kiugo kĩa Ngai, na angĩkorwo nĩ tũgatuĩka kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, arĩ na ariũ a ithe witũ no tũtuĩkire kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũtanogaga kũmanĩrĩria gwĩkĩrana hinya na kiugo kĩa Ngai, tũkiugaga maandĩko macio mandĩkĩtwo hau, mũndũ ndegũtũrio nĩ mũgate guo mwene, no kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Icio ciarĩ ciugo cia Jesũ kwa Mathayo 4 mũraini wa 4. Ĩno ĩrarĩ wiki ya wĩtĩkio, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wa wĩtĩkio. Rũgendo rwa wĩtĩkio rĩ rũkoragwo rũhana atĩa, rũthiagwo atĩa, ciana cia Ngai ithiaga thabarĩ ya wĩtĩkio atĩa. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia kĩgĩ gĩothe, tondũ tũgĩũka gũkuhĩrĩria mũico wa mwaka, ndũĩ nĩ warĩ na matanya na maũndũ wehokagĩra Ngai mwaka ũyũ. Amwe itũ ngoro citũ no ciname, warora hihi goal iria warĩ nacio wĩ kũraihu mũno kuma gũcinyita, no reke ngwĩre Ngai ahingagia maũndũ make na matanya make thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake na njĩra ya wĩtĩkio. Ũrutani ũrĩa tuonire twambĩrĩria nĩ tuonire wĩtĩkio nĩ kĩ, na tũkĩona kũrĩa Ahĩmbĩrania 11 mweri wa mbere atĩ wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra marĩ ho, gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ kuo. No nginya wĩtĩkia atĩ beyond you kana makĩria yaku na maũndũ marĩa ũĩ na maũndũ marĩa ũmenyete nĩ kũrĩ Ngai. Kũrĩ Ngai ũkwendete, nĩ kũrĩ Ngai ũkenagĩra ũhotani waku, na nĩ kũrĩ Ngai wĩhĩtĩtie atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgatuĩka mũtũrĩre wa ũhotani. No nginya wĩtĩkie atĩ beyond marĩa wonaga, marĩa ũiguaga, marĩa ũtestaga kana marĩa ũhutagia no kanungĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũthiaga beyond kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ wa physical senses. Ũrutani wa kerĩ, Ngai nĩ ehĩtĩtie akaiga atĩ nĩ ũrenda gũtwarana nani, nĩ ũrenda kũmenya andũ arĩa athingu megũtũrio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Na tũigire atĩ ti ũhoro wa feelings, atĩ ndĩraigua ndariĩ hana nĩ gwĩtĩkia Ngai hamwe naniĩ, no njage kũmuona thĩinĩ wa kĩndũ gĩkĩ ndĩrahĩtũkĩra, thĩna ũrĩa ndĩrarũa naguo no ũkorwo wĩ mũritũ mũno, no njage kũmuona economy hana ũũ, no nĩ njũĩ ndikũgũa tondũ arĩ hamwe naniĩ. Nĩngenaga nĩ Psalms kana Zaburi 46 yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe rũirigo rwitũ rwa hinya, ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ũnene wa gatatũ kauga atĩrĩrĩ, Ngai gatagatĩ-inĩ kao gũtirĩ hĩndĩ makahotwo. Nĩ ũkinyaga handũ ũkona ta ũngĩhotwo, ũkona ta ũngĩtorio, no wĩtĩkio nĩ wa gũkuonia atĩrĩrĩ, ona maũndũ maritũhire ũguo maritũhire rĩ, irio ciagĩa goro rĩ, transport yagĩa goro rĩ, maũndũ ma mũtũrĩre makaritũha rĩ, we no ũkũmĩki tondũ kwĩna ũrĩa ũkũnyitĩrĩire ahana ciuma gatagatĩ gaku na ndũrĩ hĩndĩ ũkagũa. Ũcio wa rutani wa kerĩ. Principle ya gatatũ ya wĩtĩkio nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio witũ tũtitikĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio. No nĩ kũrĩ andũ maraigua mũno ũhoro wa positive thinking. Ithuĩ wĩtĩkio witũ ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai, character ya Ngai, atĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndangĩtũgũithia, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndacenjagia. Maũndũ nĩ macenjagia, thirikari ĩmwe ĩgoka ĩkoya kuma kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ, maũndũ makaritũha, no Ngai witũ wĩhokeku wake ndũcenjagia. Ngai ũrĩa wateithirie Nuhu no arĩ oho agũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa watwaranaga na Ibrahimu, my brother my sister, arĩ oho agũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa maandĩko arĩ oho ndacenjagia. Character ya Ngai, wĩtĩkio witũ ũkoragwo thĩinĩ wa nature kana ũndũire wa Ngai. Tũtitĩkagia atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, twĩtĩkagia tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ mwega, nĩ akenaga nĩ ũndũ wa ũhothani wa ciana ciake, na nĩ Ngai wĩhĩtĩte atĩ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ nginya ndagĩka ya mũico. Ũndũ wa kana ũrĩa tuonire atĩ nĩgetha tũmenye nĩ kĩo ya Ngai kana ũndũire ũcio wa Ngai, no nginya tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũkamenya ibuku rĩa Aroma 10 mũraini wa 9, wĩtĩkio ũkaga na kũigua,
kuigua kiugo kia Ngai nigetha wĩtĩkio waku ũkũre nigetha ũthiĩ na mbere kũmenyana na Ngai mũno makĩria. My brother na my sister, no nginya ũthome kiugo kia Ngai. Ndũngĩgĩa na wĩtĩkio angĩkorwo ndũrathoma kiugo kia Ngai. Wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua na kũigua kiugo kia Ngai. Na ira nĩ tũronire tũkĩrĩkĩrĩria wiki ĩno nĩ tũronire ira no nginya tũgĩe na ũmbũri wa wĩtĩkio witũ. Ũmbũri nĩyo pin ĩrĩa activitaga faith. No nginya warie ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. The same book rĩa Roma 10 tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ no ũngĩtĩkia na ngoro ucoke ũmbũre na kanua no ũhonoke. In other words, nĩ ũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nao naguo ũmbũri ũkaumbũra ũgatuo mũthingu. My brother, my sister, kũgĩa na wĩtĩkio ti na no nginya reke tũmenye wĩtĩkio ũcio wĩ naguo. Na wĩtĩkio ũkaga atĩrĩrĩ maũndũ makaritũha ta ũrĩa maritũhĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkona tarĩ gũthira ũrathira no ũkaumbũra ta Daudi ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa matũũraga muoyo ũkarega kũhotwo. Ũgakinya handũ ta Daudi akĩrũa na Goliathũ rĩrĩ nĩ irimũ na jeshi yothe ya Isiraeli nĩ kũra rĩrora no ũkaria maandĩko ũkaga kwaria guoya waku ũkaiga mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ngũkũũraga we no korwo ndĩkahũa nĩ kanini ũkaumbũra wĩtĩkio waku. Ngai nĩ arakwĩra umbũra wĩtĩkio ti kwega no Ngai wakwa nĩ mwega na no nguona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa matũũraga muoyo. Nĩndĩramenya andũ nĩ maraiga ũrĩa bũrũri maũndũ maritũhĩte biacara itirarutĩka no niĩ nĩndĩretĩkia yakwa no gũthiĩ na mbere gũtherema tondũ ona kũngĩkorwo gũthũkĩte atĩa gũtirĩ hĩndĩ mũrũthi ũkarĩa nyeki niĩ ndĩrĩrĩaga nyama iyo na kũngĩthũka atĩa. Economy ya Ngai ĩtũũragio nĩ wĩtĩkio na nĩ gũtĩrwo thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa 2:5 mũraini wa 7 nĩ wĩkũe memory verse yaku. Tũtũũragio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no tũtitũũragio nĩ ũndũ wa kuona na maitho nĩguo maandĩko maraiga 2 Corinthians 5:7 atĩ tũtũũragio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no tũtitũũragio nĩ ũndũ wa kuona na maitho. Ti kĩrĩa tũrona ti kĩrĩa tũraigua na maiga nĩ gũkua tũrakua aca nditũ tirakua tũtũũraga tondũ tũramenya Ngai witũ muoyo na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere mũtanio next week. Ndacokia ngatho nĩ akukinyĩte na hamwe naniĩ reke tuoe hamwe. Tũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania tũtũũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Maũndũ no makorwo me maritũ no tũrĩaragia kiugo kĩa Ngai tũrĩaragia ũrĩa Ngai witũ gũtũteithia tũrĩaragia maumĩrĩro mega ona kũngĩkorwo kũhana atĩa tondũ watwĩra ciana ciaku igũtũũrio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ Mwathani tũteithie ona rĩrĩa maũndũ maritũha ona tũigua ndeto cia gũtũhe ihoru twarigwo tũgwĩka atĩa ndũrĩ waremwo nĩ ithuĩ na ndũrĩ waremwo ũrĩa ũngĩtũteithia. Tũteithie gũgwĩtĩkia na tũthiĩ na mbere gũgũcũthĩrĩria. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgũcia time yaku naniĩ wĩ ũrendorera kuma YouTube kana Facebook wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime agwĩke wega na gũtuge wega wa Ngai ũgũtũũrie na Ngai akuonekanĩre mahinda-inĩ marĩa tũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda maya ndĩramenya nĩ maritũ no andũ a Ngai matũũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kwendete wĩ kĩrathimo na asante sana nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Thank you.